Makiria ma ahuri biashara 20 na arĩa marutaga wĩra wa kũhaka iratũ rangi o hamwe na gũtuma iratũ taũni-inĩ ya Ngong'u Kajiado ya Rũgongo matũngĩtwo nĩ kĩmako thutha wa gũkora ibanda ciao irĩ mũmũre gũkĩrĩkana atĩ ciakĩtwo barabara-inĩ ona thengia wao gũkorwo marutĩire wĩra haha kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 15 na gũkorwo atĩ nĩ marĩhagĩra igoti kũrĩ thirikari ya Kajiado. Tũkorio tũmomoreirwo na ti bara ĩrakwo tikĩkĩrakwo no thũ. Toko tothare. Yuto arigua terere. Ithuwe pere itore hena wira, hena taxi siho. Asi mati yeto mehere. Ithuwe tue dhuza wao, tue rugitoro wao. Hena yuto kwa tothare iri, yuto taxi mati yeto mehere. Tuo kira, tuwe kako higura wira toa kora mawira maito madhali etio. Lito ne dhali ya maragine maie, ido ne dho kagie, na irato siya kasto ma sike kati. Yuto rori ya terere. Mahetia maito nego koroto kiruka wira. Na wiro niguo turerete naguo tureraga naguo ciana citu. Matetetie giko giki na kiria marauga gitabanitio ni maobitha ka njurunguru wa muthubari wa Ngong'u makiuga notithi iria maraheirwo irari ya thiku mugwanja ndeto iria maugite matiiguanire na kwenda kuheo gitumi kiiganu kia umomori uyu. Na tutionetio ha guthie tukarega. Turahetwo notisi ya thiku mugwanja 7 days ona tutinakorwo twevanga. Na arĩa maratũhire notisi twa mworia murenda tũthiĩ kũ matinatuonia harĩa tũgũthiĩ. Mataarĩirie no hathara maratara makĩũria kuonio ha kũrutĩra wĩra amu mũmori ũyũ nĩ ũhotometie mũrutĩre wao wa wĩra na mũno makĩria harĩa makoretwo makĩmathĩra ũboco wa oro mũthenya. The only place tunaweza locate hawa ni pahali ya public land na ni shamba ya serikali, either it is a road reserve or any other public amenity inafaa ifanyike kazi pale, kwa sababu hawa ni wananchi wetu na ni wananchi tunajua hawezi afford kununua shamba, lakini liwe liwalo lazima wafanye kazi ili waweze kupata pesa. Hawa watu mnasema wako hapa illegally, ili wakati mlikuwa mnachukua hiyo ushuru mlikuwa mnachukua na basis gani? Kwa sababu serikali haiwezi nenda kuchukua ushuru kwa mtu anafanya biashara ambayo ni illegal. Hado ine Inooro TV kuma Ngong'u Kajiado ya Rũgongo getwo bashuka wa kiari.